Monica tuna minister wa agriculture mo no cio wa Murang'a etagwo Albert Mwaniki na ndikite ukinya thini wa studio nciria ni nyingi muno cio tugo corona cio nigetha ugitwire maundu maria mwikite kuhana atia rucini bengi muno ndakena muno ni undu wa gwitikira guka tugwitite ni twitite arimi ingi a Murang'a na magatwira mathina mamwe ma maria makigeragira hindi ya marakirima no tutanamba gukingira mugunda ni nyenda kwamba kumenya muganira ndinake no na kwao niku na nikiekaga. Thank you. Nditwa yakwa njitagwo Albert Mwaniki na witu ni Murang'a, Murang'a County, kundu gwitagwo Kigumo, kuria mwena wa Kangari. Kangari ni urorete na kuria mwena wa Njiri. Saturday tajira ndathire atiri Saturday ndathite gucera na hau Murang'a ngigerera farafara ya kundu gwitagwo ngihituka Ngararia ngithi nginya ndetwo ka Murugu nikuona kuu no riweka Kangari kwambata uhituka ka Murugu o tige njira yako njira Kandara asa we no kwambata na njira yo ugathi na Kandara wambate tu nginya handu hetagwo atia ukinya Kangari wakinya Kangari wi mucii Kangari Kigumo kana iko Kangari Kigumo constituency ya Kigumo county ya Murang'a kuri kwanyu gicana kuri kudiarirwo na niwe minister no rado magara CC no niwe minister tugikorwa ni minister wa urimi county ni ya Murang'a wira wa minister county ni ukoragwo ari uriku taru minister yako ya ministry yako ya agriculture ministry yako ya agriculture wira wa minister wa agriculture undu wa mbere niku ensure ati andu a county area arugamirire ruhonge tarwa agriculture andu acio ni magia no teithio wa gwikuria kana kibia kuhitukira program cia agriculture no nduri ungi wa bata muno ni ku make sure ati gutiri mundu thini wa county ya Murang'a wagiriwe ni gukoma atarite akahuna wira waku ni gutigirira ni kwagya na food security kana kwenda security na economic empowerment through agriculture na githungu unta kuonania atiriri mundu ndakahote kindu kia mbere no ndu wa keri uhote gwiteithia gwikuria ugie bia kana ugie ciringi yaku ya muhuko kwirutira wira uhitukire ruhonge rwa agriculture kana program cia agriculture irio wina cio gwaku na iria thirikari iraguteithiriria gukorwo ugithii na mbere gwika atia ukorwo wina cio. Haya, sekta ya urimi kaunti ya Murang'a ngirora ngona ihetwo 6% kana giciri gĩa 3 harĩ igana gĩa kĩgĩna gĩothe gĩa kaunti gĩa thirikari ya kaunti. Yes. Mbeca nĩ ciganaga? Reke njuge thutha wa devolution harĩ maũndũ marĩa matuĩkire devolved tondũ andũ maikia kura mwaka wa 2010 nĩ ũndũ wa katiba njerũ hakiri maũndũ marĩa matuĩkire mathiĩ thirikari cia matũra na kwoguo hena maundu maingi makoragwo kuo tondu turi na honge nyingi honge rwa farafara rwa thibitari na honge iria ingi na nikio honge rwa agriculture nikio raigwa 6% ya total budget ya county niwe hotete gukorwo ikinyire honge rwa agriculture kwa hinda riri na ndirakiuga ni njiganu no ndirauga iria ciho nituhotete gucihuthira na njira ĩrĩa yagĩrĩire nigetha tuhote gukinyiria murimi wa Murang'a kaundu karia murimi we mwene arauga ni arenda kamuhutie kahutaniti kana kaumite gwe thirikari cia matura na thirikari cia matura nyambe gwete njuge atiriri thutha wa thirikari cia matura guthondekwo hindi ĩrĩa ngirigaca yatuĩkire ni yatwarwo thirikari cia matura ni gukoretwo na ũgarũrũku munene muno tondu murimi umuthi ni ahota gukinyirwo ni maundu ma uthii wa na mbere kuhitukira ruhonge ruu gukira hihi uria mbere kwahanaga ona utuko na mbere no magikinyagirwo no matiakinyagirwo na njira nditu na ndikiru to uria marakinyirwo muthenya wa umuthi ugika mathabu maku no kirora urorete Kinjura kaunti ya Murang'a urimi ukinyete urimi uhana atia reke njuge urimi riu ni ongererekete muno na tukiaria generally murimi wa Murang'a umuthi ni arauga ni ateithikite ni undu wa thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrĩa ĩtongoragio nĩ gavana Mwangi wa Iria ni undu wa gukorwo ruhonge rwa agriculture ni turwikirire muno na tukarwikirira tondu gicunjĩ kia 85 kia aikari othe a Murang'a county mateithikaga kuma kwĩ maundu mahutanitie na urimi na twari urimi tutirari urimi wa kurima mbembe na mboco o ciki kana indo iria ingĩ ciumaga mĩgũnda-inĩ turari uhoro wa urimi wa irio urimi wa mahiũ urimi okono no ona thamaki to no irimagwo turari horo generally kindu giothe kihutanitie
na urimi koguo to crops kana mimera tutanaigiriria iria murimaga tondu tuke horo wa Murang'a yothe ri Murang'a gwi kundu kumwe kwi mbura gwi kundu kumwe kwi riua na kundu nginya guhutagwo gwi kundu waiguaga gukirwo uhoro wa ati gutiri gia kuria andu ni mahutaga na ni mahutaga amwe ndi kuma gwikate nako kuu nako andu mundu cio kwa gutari gutakuraga gutairaga mbura njega gutairaga mbura ya kuigana gukuria irio na gutakoragwo na njui kundu kumura gwikate reke njuge county ya Murang'a ikoragwo na sehemu tugeta ithatu kana inya gwi kuria rugongo-ini kuria kwa macani guko gwi kuhehu tugacoka tugoka agroecological kuri kumana kiria-ini na kuria rugongo iri icio taku kugwetaga Kangari kiria-ini Kangima mwena wa Gatura mwena wa ginya mwena wa Kahuro mwena uria ungi ku icio ni kuria kuhehu na ni kuraga ku maita maingi ni kwa macani ni kuraga kwe mbura nene gukira kuria kungi tugacoka tugoka zone ya gatagati-ini zone ya gatagati-ini nao niyo ya kahua kana ira itagwo coffee zone zone iyo nao ni kuraga no hiu kona mbura ne yanyihanyiha nitako kuru nitama nteci turali horori wa area ya Kandara area Kandara yo nyene tukari horo wa kunduta Gatanga yo nyene tugoka gatagati-ini tugoka mwena wa Kangima mwena wa Kianda hanini uguo uhitukire uguo cutting across riu kuma hau gacoka goka no gaike ikuruka hanini kahana to kuhutia barabara ino ya guthi na Nyeri riu kuma hau mwena wa Kianda tumitaga rwa Murang'a na kuni gukoragwo na kuni kuo hihi ringi na ringi uyuaga ni kurathi gukara turari horo wa kunduta Kabiti tukari horo wa kunduta Makuyu tukari horo wa kunduta Ithanga kunu igwa ringi na ringi ni kurara makiria kana na ni kuo hihi onako ndikuga riu ni kurahutwo riu gutirahutwo no tuoka thirikari ni mwaka wa mbere kwari na challenge kidogo ya andu kwaga irio na itoheanire irio no kuma hindi iyo tutitoheanirio ringi tondu nitwambiririe program ya gukuria andu aku magekuriria irio iria ikuraga kuu iria twitaga traditional high value crops na ici turari horo irio ta njahi njugu thoroko na he mboco muthemba wacio ukuraga kundu kuriku na ici ni iria twitaga composites ni irio iria ihandagwo wahanda ndagwo kuo ukaruta mbegu roku koguo ukuhanda ucoke tukihudira aruti itwa thirikari awira thirikari ya ngirigaca tukonia arimi uria maricaguraga iria njega igikura icio makaiga ta mbegu magacoka magacicokia koguo kuma hindi iyo tutitoheanio ringi no ni twaheanire mbegu through program itagwo traditional high value crops tugithie kuria kari ni acenjiriru itagwo Karo Katumani tukigura mbegu tani 56 tugitwarira arimi aku tukimahe free of charge nigetha mahande rucio rungi matikahawe irio makahota kwirutira tondu njuge aikaria Murang'a na ruti arimi Murang'a ni andu mahota kwirutira wira no ni mekwenda rimwe na rimwe tukamonia njira ta thirikari na nikio thirikari ciekuo cia matura na nikio devolution yokire na rũhonge rwa ngirigaca rũratuĩka devolved nigetha tuhote kuonia arimi njĩra ta icio handũ ha kũheaga arimi irio na no mahote gwĩkũrĩria ithuĩ ta ataaramu tukamera kũndũ gũkũ kwanyu nĩ ũndũ ũrĩa rĩera rĩhana gũkũ irio iria ingĩkora gũkũ nĩ ici na ici tareke tuke hawa njĩra kũndũ kwĩ riũa na gũtauraga mbura na mwarehe mbegũ cia traditional cia indo iria ciakũraga kuo no itiakũraga cikũra wega kana itiakũraga wega tondũ matirĩ na mbegũ iria ciagĩrĩire nĩ indo irĩkũ ici mwakũrithia kũ nĩgetha no ngũkerekerwo SMS gũtirĩ kana kĩndũ kĩa mbere nĩ njahĩ na njugu njugu gwiciria muonaga njugu ikoraga iraihaga ikatuo yatuo igacoka riu ningi bread yaura igacoka ningi igaciara ringi ikaruta mahua ringi ikaraga ta miaka 3-4 igacenjio mugunda ikuraga tari de perennial tumitaga na ithungu perennial ona kwara riwa muno ndikuma ona kwara kire ikaga no mahuti itaga ningi gwacoka kwaura igeka kindu twitaga regeneration ikaruta mathango mangi ikaruta mahua mangi igacoka riu ningi igaciara njugu ingi na kuma tweka uguo kundu kuu tutire twaheana irio ringi aca haya kundu njugu njahi he mboco ciho he mboco ire iho itagwo Kayeru he ingi itagwo Katumani X56 na hari thoroko ona cio no twaheanire kuu na arimi acio twamahe irio rita rimwe
tutiri twacoka mu maherengi koguo kindu twekire ni twamonirie uria mari hotaga gwitegera thamaki twamahe mbegu na twathurire mbegu ya research twagirire kari katumani tukigura kuta thirikari tukigura mbeca cia thirikari tukimahe mbegu icio nigetha rucio rungi matikana heo matikana heo irio na ngwiciria ni program ihotete guteithia andu akuu muno undu uria ungi nanyo nyende gwete ni undu wa twararia horo wa kuria kuniaru he program turambiriria na twikite trial ya gukuria sorghum turanyitanira na ruhonge rwa East African Breweries nigetha tukurie sorghum twamakuriria sorghum tukamatwarira ya guthondeka indo iria mathondekaga ta indo iria andu mekenagia nacio weekend nigetha mahote na arimi aitu ri mahote gukona share ya gukorwo makiparticipate uhoro-ini wa economy ya bururi sorghum ya tuirio endaga kundu kumu na hari variety iria turahanda kuu itagwo Gadam na riu ni kindi turahaririria ni undu wa kuhanda kimera giki kirorete kia mweri wa 10 na sorghum uyo turahanda na contract na East African Breweries na neo already hena cooperative ithondeketwo iretwo Dryland Farmers Cooperative na already ni masainite kadarathi na East African Breweries nigetha twakuria sorghum mone thoko ya gutwara na ni mahetwo bei njega koguo andu ni mekota gwikuria na gukuria indo icio iria ciagirire kundu kuria kwagirire tutanaingira horo wa urimi wa iria na urimi wa avocado kwina andu manegenaga makaiga atiriri thikari no nayo rimwe ni ikaga maundu karigwe irekire maundu maireciria atia tohoro wa thara na horo wa mirio udakiuria riu taru thirikari kenje gucio wa mirio na kwina maundu mangi manene ri taru nikiga twire mucio horo wa mirio hari ndu ngwenda gukwira umuthi county ya Murang'a kungihutwo inegena ria ringikorwo kuu mutire mwarigwa na no nyende njuge atiriri tugikara thi tukirora vision ya county turoraga maundu meri tukarora economic empowerment kana gwiteithia kiuchumi we wita murimi tugacoka tukarora we gukorwo wina irio cia kuria cianda kindu kia mbere gwete horo wa mirio na no nyende tunyite haha wega umuthi uyu rucine andu marerwo maria kagwaci hihi no nyende njurie atiriri ndoko tutire twamenya murio niguo rehaga ngwaci kana ngwaci yumaga murio-ini na nikio turauga atiriri agikorwo ni turahe encourage kana turahinyiririo turie irio cia kindu ireri irio ici cikuma kuri arimi itu niguo umuthi uyu ono ngithi marigiti guku Nairobi ni gukora ngwaci irendio kuu no ngwaci icio ciumaga kundu kunene muno ta Bungoma igi kauma githi ikarehwo na ngari ikarehwo igakinya kundu kuriku guku no ikunia rimwe ria ngwaci ria kiro na itere ni mbeca cigana ikuma ciringi 5,000 ciringi 3,000 ikunia ria rimwe ria ngwaci ria kiro na ite umwe ni ta kuonania kiro imwe ya ngwaci ukiendia ri ni rakuhe kuma ciringi 35 ciringi 40 andu aitu a Murang'a county ri haitu ni hakuhi muno na kuria thoko iciri na nikio ithuĩ tukoragwo twi vision carrier tukwa vision ya governor to vision ya governor ni atiriri ni tuguteithia andu a Murang'a gwika atia gwikuria kiuchumi tugacoka na ithuĩ ri tukamioya tukami-implement tugacoka tukathi tukoria andu ni tondu he kindu gitagwo public participation tukamoria atiriri murona atia tungimuteithiriria gukuria kindu giki nigetha mwikurie kiuchumi hari undu wiragwo na githungu witagwo diversification diversification ni atiriri tondu Murang'a tene ni oyo ni akahwa na macani ri ringi kahwa gagatuika hihi ni karacoka thio nako ni ngwari horo wako no turaga kuria ri niki mungitheremia mutheremie mihaka yanyu nigetha mutigakorwo matumbe manyu mumekirite kiondo kiriku kiondo kimwe koguo tukarora tukona ni ruhonge ruriku rungituteithiriria ungithie mwena wa Nyeri ugithie na Nyeri he handu hetagwo Kiangwaci Kiangwaci ukoraga andu aria me hau no marori marite raini marekirwo ngwaci makonia-ini magitwaraga thoko andu acio nginya ngwaci nicio cikirirwo mai ma irrigation ngwaci icio huragwo mai na jeti andu acio magikorwo magika uguo ri ni maramenya he kiria monaga handu hariku handu hau na nikio turauga vision itu ni gwika atiriri ku empower murimi wa Murang'a kumuonia njira ino niyo njega okay na riu ici turaria arimi aria mahandite ngwaci Murang'a umuthi ni arimi 35
aremi acio ngiri 35 mahandite ngwaci Murang'a gutiri hindi magikorwo matiramenya heno teithio meko mirena mahego tuhu Ndio tumaheaga tuhu tondu hekete atiriri na nigwenda tunyite he ruhonge rwitagwo kari rurera wacenjirio rwitwo karo nimekite research ya indo ta mirio makauga atiriri mirio ino niwe ngikura wega kundu kuna na kari ya Embu nio marutite wirora munene muno wa research ya mirio ya ngwaci na riu ithuĩ twikaga atiriri na wanaigua gukirwo atiriri researchers mekaga research kana uthuthuria mathuthuria ri ugaikara shelf-ini ni wira wa thirikari ku make sure ati uhoro ria wa wekirwo thuthuria ni andu na marahuthira mbeca cia thirikari gwika thuthuria ucio maita maingi kana mbeca cia donors kana kuria indo iria ingi ni makeana link kana kunyitithania uhoro wa uthuthuria na uria murimi egwika atia eguteithika na njoke ngwire atiriri ruhonge rwa ngwaci to ngwaci theri he ngwaci na waru hena nginya international body itagwo International Potato Research Institute wira wayo ni wa gwika uthuthuria wa indo ta ngwaci wa indo ta waru gutingikorwo kwina institution international ya gwika uthuthuria wa mirio wakinde hatari aiko hatina faida haya iyo ni mirio koguo ri no nyende encourage na njire arimi a Murang'a na ikaria Murang'a tondu mweri we no cio rathirire ni turachivire kuhanda million iraratu vines 6 million vines kamurio kamwe tondu ithuĩ turora program na nĩ twendaga gukorwo twi accountable koguo no nginya turore atiriri niki giakinyara murimi hena balance itigarite tukuhanda another million 4 mbura ĩno ĩgũka ya mweri wa 10 na no njĩre arĩmi arĩa mekwenda kuhanda ngwaci icio meyandĩkithie na meke atia na macihande na ngwĩre ũndũ ũmwe tũtirĩ twatwara mũrĩo kwa mũndũ kĩa hinya arĩmi nĩo mokaga makauga atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda ona rĩrĩa tũrathiĩ ku distribute wonaga nginya nĩ maratharana gũtirĩ hĩndĩ maiko magĩtharana kĩndũ gĩtarĩ kĩega na no nyende njĩre atongoria tondu atongoria nĩtũmahete itĩo mũno reke to focus tondu umuthi ukungihutwo ingikorwo ibara nene gukira riu ugu turateithĩrĩria mũrĩmi gukorwo ena kĩndũ gĩake gĩa gwĩteithia umuthi na gwĩteithia rũciũ ithara naguo thara ri tondu cio ndenja thara naguo ri reke ngwĩre nigetha tunyite wega thara twagĩrire kũndũ gwĩtagwo kari mũgũga na no nyende urore wega wone indo citũ tũgĩraga ku na no it's evident twagira kari mũgũga nao magĩte mageka research kana ũthuthuria magathondeka makana makaruta thara wĩho wĩna faida ciaguo harĩ mũrĩmi thara ũcio ndũrwaraga kĩndũ kĩa mbere ũngĩkarora thara ũngĩ ũkorwo mĩgũnda ũkoragwo wĩna mahuti mahana ta mairĩrĩire ũyũ ũngĩthiĩ wone thara ũcio wĩtagwo Kakamega 1 na Kakamega 2 thara ũcio ndũrwaraga koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ wateithia mũrĩmi gukorwo ena thara utararwara kindu gitagwo head smart ugacoka thara ucio ri ni ugutua maita maigana maita matatu mwaka umwe undu wa gatatu thara ucio ugakorwo uthuthurĩtie ugacoka ugakorwo wina protein content ya iguru muno kana irio iria ciakaga mwiri na njoke ngwĩre atiriri iria ni thara nĩmuo haha nĩ heri no nginya tukahota gu connect tondu kuri mundu uraria horo wa thana no ndararora iria no kiroko ni anyuire cai ucio ugwikiritwo iria rikumite ki thara-ini uria ng'ombe ĩrĩire ng'ombe ngĩaga kũrĩa thara-ini no ngĩkũruta iria nikio turuga atiriri programs ici turarehera mũrĩmi wa Murang'a ri ni programs cia kũmũteithia we mwene ahanda areherwo thara ni thirikari areherwo mbegũ ametheremie we mwene amekire thumu amekira thumu ri acoke atuire ng'ombe yake ahe ng'ombe yake erute iria ng'ombe yaruta iria ri acoke atware nderi tondu ni tukwaria horo wa nderi atwara nderi-inĩ ri arihwo mbeca arihwo ciringi 35 kaunti ya Murang'a riu iria ni ciringi 35 kuma hau ateithĩke agĩe na mbeca ciake muhuko koguo nĩ wega tugakoragwo tũgĩthererwo nĩ horo ũyũ na maũndũ maya mothe twĩkaga tumekaga twambĩte kũria mũrĩmi tondu ũmũthĩ ũyũ kindu kiria kiritu muno na ukoria murimi ni kuhe ng'ombe ciake irio tondu irio cia ngonia ici citwo cia ngonia Dairy Meal na Maize Jam na Bran ni ciagire goro koguo turenda murimi ahote gukorwo tondu ena mugunda wake ri angihota gwikuriria
indo ciake iria ikuhota kumuteithiriria ati ndareaga mbeca agathie duka-ini kugura Dairy Meal ona kunereria kugura ri akanyihanyihia nigetha akanyihanyihia mbeca iria arahuthira na kuria nja agakorwo ni ahota gwikuriria indo ciake mugunda-ini gwake. Thank you muno. Muthe turariria uhoro wa urimi ni muthenya wake tukirora urimi na umuthe twite ginya county-ini ya Murang'a turacemania na minister wa urimi kwa Albert Mwaniki ni arikitie gukinya guku thini wa studio na nona maundu maria turariria maundu maria mekite thirikari yo ikite na makiria uria we murimi ungigunika no uhoro wa thirikari gukorwo ati kana urimi no aingirie rungu rwa thirikari cia county wikorwo na kiuria kana woni ngi na mbere kwaraniria na ithuĩ na oraniria na ni kugera njira ya Facebook Njoroge wa Githĩnji na no gukorwo ngihingũria raini ciakwa cia thimu nigetha twaranirie namba itu ya thimu ni 0706 535353 kana 0706525252 mundu ranjira ndira migana ihenya muno kindi micokere kahora 0706 535353 kana 0706525252 twaranirie nigetha turore angoro ni raigwa yu mwikari wa Murang'a na nderwo ndu raigwa ni urakararania naguo kana ni urona niguo ni ngwe ya thimu yaku tondu SMS ndiretikira namba itu SMS ndiretikira kuta irere ya 22488 na no nginya tukiarania nigetha tugeke bururi na tukirime tondu twaga kurima tukuhuta no igwa urimi ukaga ni undu wa kiria kiima mugunda no ni ngwenda kwamba kuya thimu imwe wa kamera cokete kwaririria uhoro wa urimi wa iria na twaririria uhoro wa makorofia ni ma avocado undu mwe na kahua maucio mothe no turaririria na minister Albert Mwaniki tondu tuya thimu imwe bahana tia rucini mundu no mundu ni Jeni Wanjiru ati wetagwo atia Jeni Wanjiru yes Jeni Wanjiru ratuhuria thimu imwe na uriku Mombasa no witå nä kä rä a-inä nä turainåka witå nä kä rä a-inä kå u Mananga ä yo mä rä weheanagwo niä kä ndamä ona na nä ndaritaire rä u ngä agä ire gå korwo ndä må rä mi kamiri rä u mä rä yo yandä kithio kå u nä hendimeni ndä heagwo andå arä a mandä kwo cokaga kå igua mä rä yo kire kä heanwo rä ngä na ningä å horo å cio wa kå rä ma indo tå kendia nä atå thondekere wega må ndå arä ma tondå ta marigå rä u ndä na marigå maingä kå u maingä rä u ona ndä raugire ndeithie ngå rwe ndä maheage å ka kå gå rwo irigå 200 irigå rä ngiuma 700 rä u å cio å rä mi nä tå kwenda kå rorerwo wega må no gwitå nä kå u Mananga thengio må no asante sana Jeni na nä wega må no nä å ndå wa gå ikara inoro-inä gä thimå ä ngä mwe halo Inoro helo må ndå no nä må rathi å ratå hå rä a kuma mwena å rä kå ndärahora kuma Murang'a Murang'a handå hetagwo atia gå Murang'a town Murang'a town haya ndä rä kä å ria wä nakä kana nä woni kå rä minister wa ũrĩmi Albert Mwaniki nä kä å ria ndä nacio å ria na kä å ria gä kå rakä ra na mä rä yo yes ndaigua minister uga atä mä rä yo nä yagwatä no thä inä wa andå makire koretwo kä mä kwo thä inä wa media rä irauga iria nä rä ongererekete nä å ndå wa mä rä re rä heanä two na thara ngoria mä rä na å horo wa iria rä tiraingä ra na atä a angä no nyende kå må ria atä rä mä rä yo ĩhandä two kå ĩhandä two mwena å rä kå we kå Murang'a ndå mä onete Murang'a taåni niä hakwa personally ndimĩonete thengio må no Mũratha asante sana nä å ndå wa kä å ria gä aku thengio må no no tũtanamba kå ingä ra å rä mi wa iria na kä kä rä andå acoki ciä rä cia Jeni Wanjiru na cia Mũratha arä Murang'a thank you Jeni nä å ndå wa thimå yaku wa kå rä a kä rä a-inä mwena wa kagumo-inä Mananga nä auga nä andä kithä tie mä rä yo na ndakoretwo ahetwo no ndä mwä re mweri wa 10 å yå tå roka må ndå wothe å rä a å kwenda gå korwo akä handa mä rä yo athiä hau wabici ya ngirigaca hau kä rä a-inä hau kä rä a-inä na wamå kuhä rä irie athiä eyandä kithie mä rä yo na nga make sure Jeni Wanjiru niä nginya niä mwene nga make sure nä anyita mä rä yo yake nä getha handi nä kä må ndå arenda korwo nakä ndä mwe encourage bata nä å korwo wä må rä mo wa Murang'a na å korwo nä å ronania atä rä rä wä na må gå nda å rä a å kå handa mä rä yo yaku njoke ndä må cokerie å horo wa marigå marigå no ndä mwe encourage å horo wa thoko ya marigå he association ä koragwo Murang'a ya kwendia marigå ä tagwo Banana Growers Association na andå acio nä o mateithagä rä ria arĩmi a marigå
kuona thoko yake ya marigo mao na marigo mao marendio na kilo na kilo imwe irauma between gatakata ga ciringi 15 ciringi 13 ciringi 17 kilo imwe ya marigo tina mwaho ruma tigotarona mwaho ne kilo koguo angihota gukorwo akinyitana ringi na mundu wa ngirigaca ne kuheo uria ne kwirwo uria akunyitithanio na andu a Banana Growers Association ya Murang'a nigetha hote kwendia marigo make. Undu ucio ungi ni horo wa murathi wa kura Murang'a town. Thank bwana murathi ni undu wa thimu yaku. Oria uria mirio inyitithanitio na iria. Yes. No nyende gwete kaundu kamwe njuge atiriri. Murio waruta ngwaciri. Murio wa iguru. Rureo ruo rwene. Ni irio njega muno cia ng'ombe. Na ni irio njega na ng'ombe tondu ni iri protein ya iguru muno. Na tungiririkana na hau kabere hindi ya twakuraga ri ona atumia aria tuonaga magithie kuruta wira wa mugunda ri aumiraga na tumirio akuwite agathie agaikiria mburi ciake cia iria agakiria mburi cia iria na agacoka agaikiria ng'ombe ciake hindi ya gukama mucokie na thutha hanini koguo murio uyu waruta ngwaci uyu ungi wi iguru ni irio cia ng'ombe cia bata muno. Undu uria ungikorwo wina mirio mingi makiria urona tera ita ya kuingihira mirio ni yumithagio rungu wa mibithia ndukamiganirira muno to ungimiganirira muno ni yahota kuora yomithio ni cokaga igathio na wathia uritahagia ta bureni ukiheaga ki ukiheaga mirio no umithie na umithio coke thio wa mithia umitahagirie ng'ombe ta dairy meal kamihe na kiwango kia iguru muno kia protein na ndimwire protein ya mirio na energy kana hinya ni kiwango kia between kuma kicunji kia 30 harĩ 100 kinya 40 harĩ 100 gutiri kindu ki protein iguru toguo joke ndimwire atiriri apart from protein ginya ngwaci yo nyene riu tiga murio kinya ngwaci igikorwo ngwaci yaku nona tari ta ingiha makiria ngwaci yo no mioe no mitinangie tucunje tunini no negere ng'ombe ciaku irie na ciaria na tutirahanda mirio ni undu wa ng'ombe no ndauga ni undu wa kiuria kiu ungikorwo hihi ni ciingiha makiria gwaku no he kinya ng'ombe na cikete na irie na iguteithie na iruteiria njoke njuge atiriri beno waiguaga tugikura tukirwo ati ngwaci ni munyaka njue guku inore muri program itagwo geria munyaka tiguo ndiraria horo waguo ndiraria ni cukuru twiragwo uria kagwaci kwanja tugithie gwika kigeranio tukerwo uria kagwaci ati ni ukona munyaka no ngwaci yori ni kiria githiini wayo kindu kia mbere he ngwaci retwo orange fresh kuria thiini iri irakorwo ya orange ina kindu kitagwo beta carotene kindu kia mbere ni guteithia gukorwo wi alert gukorwo wi alert riu hendera twathie gwika geranio ri waria kagwaci kiroko ri wathie wathoma kiuria ri wakoragwo wi alert ingo ciothe ndungicunga koguo ukona ciuria ciaku no wacokia na ihenya na wacokia wega ukahituka geranio andu makauga ni munyaka no ni kiria githini ya ngwaci iriku iyo tondu ni iri zinc ni iri iron ni iri beta carotene icio ni macio ni macumbi maria meragwo me bata thiini wa mwiri waku koguo maria ri mwiri waku waikara wi alert brain yaku igakorwo ya alert niguo kio watuma kio ngwaci ki ni munyaka no muthi ni wikiri munyaka rumire no yendetio tondu mundu imana murathara ati no kwendaga guka njugi atiriri target yitu ikoragwo in the farming community ni arimi aria mekuria kaunti ya Murang'a rĩngĩ rĩngĩ no tukorwo hihi Murang'a town tutiatwarire tondu Murang'a town of course ni town no kaunti no kuria migunda-ini angiuma hau bwana murathi na no nyende ingicoka twaranirie nake no ndimutware kuria arimi mahandite ngwaci ciao cimigire thiru ni ndonire muthuri wokite haha muthuri ucio ngwaci ndarutite kundu kungi ni mirio iria twahandite December 2014 tondu 2014 December ni twekire trial na ndimwire thirikari itaneka kaundu ni hambaga gwika kindu gwitagwo trial kana pilot twekite pilot December 2014 nigetha tucokere that is October to December nigetha riu tucoke tugie na program nene
ya gutheremia ki program yo tondu tuonire program attractive kuri murimu wa ki wa county ya Murang'a mahinda ni matsangirie muno tugire horo wa makorofia good horo wa avocado ri naguo murateithiriria murimi naki na no kurio wa makorofia teithĩtie arĩmi atia ukurio wa makorofia ri reke njuge Murang'a county makorofia ti hindi mahandirwo gatene no hindira andu mahandire makorofia ri matiahandire variety ĩrĩa yagĩrĩire mahandaga makorofia metagwo ma gũciarithania no makorofia ma gũciarithania nĩ mĩthemba ĩrĩ mĩnjarĩ he mũthemba ũmwe wĩtagwo Fuete na he mũthemba ũngĩ wĩtagwo Hass. Unfortunately Fuete nĩ yahandirwo rĩa nyingĩ tondũ yahandirwo ta 80%. Nĩ ya gũciarithania Fuete ĩyo ona Hass no ya gũciarithania ona Fuete no ya gũciarithania no mũrĩmi eragwo ikorofia rĩa gũciarithania rĩu ndahotire kumenya here ikorofia rina bata kuri we makiria wa riria ringi na faida nene ikorofia riria ri faida makiria ni ikorofia ri horitagwo Hass. Hass ni ikorofia rikoragwo ni kanini hanini no gakoke na thunda thundo na ringi na ringi kangirua ni gatwikaga papu ikorofia riu ni rio ririagwo muno ruraya export na guku county of course no turakiria ona guku Kenya no turakiria no ikorofia riu ni rio rithiaga export ikorofia riu murimi wa county ya Murang'a ri kindu kia mbere ni gumuteithiriria gucenjia ikorofia riria ria Fuete rituike ria ki ria Hass koguo ni tura encourage arimi na tukamathomithia uria megukurenga maria menamo ma Fuete macoke meke kindu gitagwo top working maciarithanie haha iguru tumirija turia tukumira maciarithanie haha iguru mekire Hass ona urenga na mutiri munene wikire Hass yes bare gari no guthuna thuna icio guthuna ri woe thuna ta 3 kana 4 kana 5 ucoke ru ciarithanie thuna icio waciciarithania ri wikire Hass riu kuma hau mutu waku guko wi Hass tondu kiria kifatana kiria wekira iguru undu uria ungi ni horo wa seedlings challenge ile korwo inene muno na arimi aitu ni kuona seedlings kana indo cia mbegu cia kuhanda cia hali ya juu koguo ni tuthiete ho tugakorwo na program ya githiriria arimi aria mena bata wa seedlings tukamahe seedlings cia Hass na thaici tukinyetie seedlings 200,000 iria tuheanite na tukinyetie arimi 20 aria makinyirwo seedlings iriku na tondu ikorofia rininaga miaka iri uguo miaka iri na nuthu rikiambiriria guciara ri tutanathie muno ri arimi acio nimekwanjiria gwikatia kugetha makorofia macio undu wa keri wa bata muno na kana wa gatatu ni horo wa kunyitithania murimi na muguri tondu mbere ikorofia ria Murang'a uraigwa murimi arendia ciringi na thumuni arendia ciringi agurirwo wega muno no ni twathire tutongoretio ni gavana witu Mwangi wa Iria tukinyitithania murimi uyu na muguri wa ikorofia riri na bei iyo ya ikorofia riu ni yumete kuma ciringi 2 igathie ciringi 8 ciringi 10 na kuri marangura nginya ciringi 12 koguo ikorofia ri na mbia no haria he kufatara murimi akorwo akiendia na chano ria yagirire na arimi aria mareka uguo riu ni monete faida ha turikireria na riri kwa gogo kindu Murang'a iratamburikana na kia thaici ni iria turikireria na iria kamera kama wakurite kiuria giake kenjuke dairy ni kindu kia bata muno thiini wa county ya Murang'a na umuthi uyu twaingira ni twateithiririe murimu wa Murang'a na uria ariendagia iria riake tondu kindu kia mbere murimi endaga kwamba kuona thoko na thoko ya iria ria murimu wa Murang'a ni twamithondekire na kumwikirira barafu cia iria thirikari igithie ikigura barafu cia iria igikira barafu 35 tukiambiriria na ingi ithano turekirire coolers koguo the Australia ni 40 na okura tugithondekera arimi a hau magathondeka cooperative yao nigetha makorwo na dairy yao ya gwika atia ya gwikuriria iria kana kwirutira iria na undu uria ungi dairy icio ciekire ni gucoka guthondeka bei ya murimi bei ya murimi umuthi ya murimi wa iria ria county ya Murang'a ni ciringi 35 tondu kura iria cicoka dairy icio ri ni turahota kwendia iria riu twandia iria riu ri murimi ni ahota kuona mbeca iria ciagirire koguo iria ciringi Murang'a umuthi ni ciringi 35 haya kiuria giakwa kigie horo wa iria ni muraka kiganda ici ni mbeca cia muingi irahũthĩka ni muraka kiganda kia iria kiganda iki kuguna murimi wa iria wa Murang'a na njira ihana atia kindu kia mbere iria no kuongerereka rirongerereka tondu twangiria iria rigana atia kwanja thaici through program ya MCC na Murang'a County Creameries o muthenya ni turoa iria lita 150 o muthenya na
to MCC ekuo kuri na andu angi marakigura iria ku koguo o muthenya twarona andu aria angi othe all the other players aria angi othe marandiuna iria Murang'a ni tuhaicite kuma kilo 660 o muthenya kinya kilo milioni 1.1 a day 1.1 million na njoke ngwire undu umwe hede twasite Brazil bei ya iria ri ituite ciringi 35 ri ni twacharinjire andu aya angi andu aria angi othe maguraga iria Murang'a no nginya magerie ku match bei yao onako matiramikinyira ri ire ya 35 ri ni raigwo ni maroka magakuhirije ciringi 33 ko ni twateithirie Murang'a murimu wa Murang'a muno ni undu wa kumuongerera bei yake ya iria ugitara lita milioni 1.1 ri o muthenya ri uhurithani maitona tuge average ni ciringi 30 ni ukuona mbeca iria iroka Murang'a o muthenya ihitukire ruhonge rwake rwa iria njoke njuge atiriri o hau hende riri ni twathondekire program ya breeding tondu iria riumaga he ng'ombe njega tukebreedia AI services cia Murang'a umuthe ni free ugitwara iraci-ini tondu twakire iraci kuria rimagiru no twara minada tene timinada he handu kiraci handu ng'ombe tonyaga nigetha ike atia eho AI ugitwara hau ndurihagio kindu thirikari ikoragwo ikurihire mbegu yaku ya gacauka eni toho na riu kuma hindi twambiriria ndi ngukwira hena tucau 25,000 tuciare actually 28,000 tucau turia tuciare kuma programu ine yo kuko turaria horo wa ng'ombe njeru ciukite Murang'a 28 halafu tugacoka AI iria tuhete riu tondu gukiringia ihetwo na iticiarite toto thaa ici turaria ni 50,000 AI iria tuhete murimi wa Murang'a Kamau andä aya matigä kwanyu kå rä a gwä tagwo rä rä kå rä a gwanyu gwä tagwo Nyandarua maå ndå maya mothe magäkinyä kaunti ciothe itiga gå korwo no kaunti ä mwe gå korwo kwä na å ndå andå mararä ma na magakenerera å rä mi thengiå må no nä ndamå thikä rä rie må no waziri Geitheka na nä ndakena nä å rä wacokia ciå ria nä wega ndeyå ria atä rä rä haha mwahe andå mä rä yo rä mwahe andå thara rä na warigä rä ria na gå twä ra nä mo maheagä ra mbegå na rä u kwä na ng'ombe njerå ngiri 28 thä inä wa kaunti ya Murang'a rä tåtatarä te iria igå ciarwo ica ikuhä rä nä andå a Murang'a maugire nä mekwenda indo icio kana nä inyuä ta thirikari mwaikaria thä må kä ona ici nä cio tågå twarä andå thirikari irutaga wä ra maita merä hena vision tondu nä må rarora andå anyu må kona andå anyu atä rä rä ä no nä o potential ya kaunti yanyu må gakona vision må gacoka mwona vision ä yo må tana nä implement kana må tana mä rutithia wä ra må gathiä må koria arä mi na mutikuria arimi tauni mukuria arimi ara marutaga wira okone murimi wa iria mukuria murimi wa iria no ungithi tauni urie murimi wa tauni ndo murimi wa tauni ndari ng'ombe ndagukwira horo uri wama koguo guthi kuri arimi target kuria thiini fiu uthi mashinani arimi irio moria atiriri thina wanyu wa iria niki au kwira ni bei koguo ri kindu kia mbere wa address bei akwira ihi ni iria guthuka koguo address horo wa gukul iria na milk cooler murimi wa mere akwira atiriri ni kwaga thoko ya ngwaci kana ni kwaga muri uria mwega tungikuria riu kuma hau ri ni challenge yaku wewe ta muri tuwira wa thirikari guthi gwethera muri uria mwega uria wikitwo research uria wikitwo uthuthuria ni karo uria wikitwo uthuthuria ni International Potato Research Institute urehere murimi ucio muri yoriku ucio nigethe eke haya uguo ni muingi wa Murang'a woigire indo ici nicio turenda thirikari turehere very good na maundu macio no ndakwira atiriri target yes haya na nguria andu aria oru tanu ngithie tauni ni kuria andu horo wa mere yori andu mere tauni matiwe ngwaci ciuma haya na no wega hihi kuri hihi andu magikaraga kure mashinani na umuthi uyu nikio ndakwira tunari mingiri 30 good aria mahandi undu uhuragwo niki ni aria mahuraga maundu macio mothe tone makihuragwo okay gutiagaga pull and push ingo ciothe maendereo-ini na kuri andu angi hihi mena agenda ingi iyo ikowe na agenda tofauti ri no murimi wa Murang'a ri aikorwo murimi arimi ngiri 30 ni mahandite ri arimi acio matigiko mero arimi acio no nginya makorwo ni maramenya hena faida ya gwikora mareka ate mareka uguo gutiaga hihi mundu umwe kana eri kana atatu hihi matanakenio ni uhoro ucio tondu uhoro ucio hihi ni wahutia mundu haria thi na hihi aikwe na agenda ngere tutingikimenya hakinya ni kurumirirwa tondu ici ni mbeca cia muthira huthika guteithia murimi hakinya ni kurumirirwa mirira yarihirwo igana ni igana ya merire ni igana itamerire uruta general akarumirira tondu ta ucio ni tukoragwo o mundu wothe wa teithika ni program ya Murang'a
ya thirikari ni ihuragio list-ini na kandika details ciake ono ngiuka list ya andu acio ndirauga ngirira ati ni ukumiona eho ona wabici yakwa ndina copies nigukuonia failo igana uguo ya maritwa mandikitwo mundu wothe wateithikire mundu wothe wateithikire na program ni mwandikire ritwa riake na namba yake ya kibandi na namba yake ya thimu na agacaina akauga niyo ide muthia kurumiria kana ni munda ni mucoka uthi tondu ona tutanahanda ri ni tuheaga arimi ithomo cia kumuonia atiri tondu ngwaci ukihanda ri to kuhanda mineyo nifataraga enjero mutaro ne thondekerwo tiri wikwo hipinge nigetha wahanda ngwaci yo ihote kuarama ihote kuma ngwaci nene ngwaci ro ukite hana ngwaci yo kuritio kuritio na mireyo na toyo buciria he ona inyo ningwenda muthenya umwe muri ukamuranga ndimucerie nigetha muone kuria turari horo wa ngwaci ici kuria thank you muno waziri nitwake na muno ni ndu wa gitariria na no titinarikia tutinahuti horo wa marigo tutinahuti horo wa kahua tutinahuti horo wa macani kuna maundu maingi muno mararimo kumuna cio muranga na irrigation kwa irrigation ni mureketie tureketie project igiri cia irrigation project imwe iretwo Kimathi Githure mwena wa Kiharu project ingi iretwo Ajibika irrigation scheme na project icio iramanagwo ni community twarikia guthondeka project tumehandagira over community na Ajibika irrigation scheme iratongorio ni muthuri mwe hau wetagwo Nene mwita kuria Kandara na irengi nayo ya kuria Kimathi Githure na muthuri ungi wetagwo Kimani acio nio matuheaga tumakaga community empowerment kwa mathondekera project tukamahandira over nigetha macoke gwiteithia na project icio ni iteithĩtie arĩmi muno ndimwire uhoro wa kuhanda irio cia kiriu irio ta vegetables cia kwendia na urakora ku no je tirahura mai na arimi ni makenete no ni ye mundu ngiuga ona mai timenga gwikirira ni muri na itanya ria kwenderia ni mweta ministers agriculture tari weta CC wa agriculture wa Murangari musomage na CC account ringi mugacenjania meciria ngetha kiria gikuraga ko na kuria mukuraga mukanjia gucenjania meciria nitukoragwo na mubango wiho witagwo nitukoragwo na kindu gitagwo CC caucus kana mucemanio wa CCs othe kana ministers for the agriculture tutia tukacemania na ciumia ithatu ithirite actually ciumia igiri turaina mucemanio tocio na turacemania nginya na cabinet secretary wa national Wilibet cemania nake nigetha tukacenjania ideas tukorani ha tukugira njira iriku ha tukugira njira iriku nigetha tuhote gukorwo tugika kindu ta bridge gap riu twanaigua ati gukirwo turukana kwina andu marathi makaga ya kuria tuthia tukacokaniria tukorani atiri kungikinyira ni ihinda tari uri ni atia tungika no muno OCC akiroraga ki tondu kundiko mundu ahetwo wira appointed ni governor wa kutaru appointed ni governor witu Mwangi wa Iria mwega muno na tikio turo wira tu na tutirete tari we ni hinya muno uthi Nyandarua kumera uria megwika ni hinya uthi Kiambu kumera ni hinya uthi Kirinyaga tondu ubati wa be uitherie ma account ya Murang'a